President William Ruto niatogoretie mucemanio na ndudu ya maminista niguo kwarira mitaratara ya kung'ethanira na hathara iria iracũngĩrĩrio ni mbura ya muniko miena itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Umwe wa maundu maria mamurikitwo mucemanio-inĩ uyu ni mubango wa guthondeka werũ irathi iria ithũkangĩtio ni mũiyũro wa mbura rĩrĩ cukuru itanyĩtwo kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Mubango uyu utanyĩtwo gũkinyanĩrio ni Ministry ya Gĩthomo kugerera ũteithio wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kuma kũrĩ thirikari nene NG-CDF. Oho ni marĩrĩirie ciĩgiĩ thama ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na njũĩ kana kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũgwati wa kũgũmĩrwo ni mũiyũro wa maĩ na matuĩka, no ũthuthuria wao wonanĩtie atĩ andũ aingĩ ni mambĩrĩirie gũthama. Gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩa kerĩ gũtabanio kiumia gĩkĩ ni President William Ruto hamwe na ndudu ya maminista. Nake mũnini wa President Rigathi Gachagua ni acerete kaunti-inĩ ya Garissa na rĩcere-inĩ rĩu ni athiĩte na mbere kũria mũingĩ wĩikare wĩhũgĩte hĩndĩ ĩno ya mbura. Wiki ijayo tutakuwa na mkutano Nairobi, mkutano wa faragha kujadiliana kikamilifu vile tutatatua hizi shida zinakuja kila mwaka wakati wa mvua. Kuringana na riboti iria irekereirio ĩgiĩ hathara ya mbura ya muniko iria ĩrathiĩ na mbere gũthandana miena ĩtiganĩte ya bũrũri, nginyagia rĩu andũ 188 nĩo makuĩte. Andũ 90 matiramenyeka kũrĩa marĩ gũgĩkũĩrwo nĩ mathereretio nĩ maĩ ma mbura, nacio bamĩrĩ 33,100 nĩitigĩtwo itarĩ na ũikaro. Wadirometa Al Hakim, Inooro TV.